Niseme asanti kwa sababu ya wale wamekuja, na niseme pia vijana wetu Gen Zs ambao wako hapa, asanteni kwa sababu ya kuja na kupenda maendeleo na pia kupenda nchi yetu. Kuna maneno inaendelea Kenya hii, maneno ya maandamano. Watu wengine wanasema kutakuwa na maandamano tarehe 24 ambayo sijui kama ni tarehe 25, 25th Thursday. Niwaambie kitu moja, wakati kulikuwa na maandamano 2024, mimi nilikuwa parliament na mimi nilikuwa hiyo town na nilijionea vile kulikuwa, lakini kuna kitu moja tunasikizana sisi wote, ati yule kijana ambaye hakutoka nyumbani alibaki akiwa salama, kwa sababu hiyo maandamano ya 2024 ilikuwa imechanganyika demonstrators ambao ni genuine na wengine ambao walikuwa wanaenda kuiba vitu. Kuna watu walikufa na hatujafurahia kwa sababu ya hiyo. Lakini niambie vijana wa Gatundu North constituency, ukitaka vizuri, ukisikia maandamano kama hayo ambayo inafanyangwa na watu wanakufa, hiyo siku si lazima uende town, kwa sababu afadhali ukose kwenda na sisi tukose kuwa na mazishi hapa. Sisi hatutaki mazishi, tunataka vijana wetu, watoto wetu wakiwa uhai. Kitu ya pili, wenye wanafikiria wanatetea nchi, unapanga maandamano ati ni nchi unatetea. Niwakumbushe kitu moja, hata wale walipigania Maumau hawajailipwa hata siku ya leo. Hata familia ya Kimathi haijailipwa mpaka siku ya leo. Hata watoto wao wanakuwa na shida mpaka siku ya leo. Maneno ya kusema unaenda kutetea nchi Nairobi, urudi ukienda hospitali, urudi umepigwa risasi, urudi umekufa, hiyo haiwezi saidia mtu. So niulize vijana, vijana wenzangu, hiyo siku ambayo ni ya maendeleo, tulia. Ukitaka maendeleo, enda hiyo siku ingine, kwa sababu ya usalama wetu. Finally, watu wamekuwa wakisema maneno ya maandamano, kuna maafa yamepangwa. Kuna kitu nataka kuambia watu, kutoka hii maandamano yote ianze, hakuna msichana hata mmoja ashaikufa, na kuna kuanga na wasichana kwa barabara. Kwa sababu gani? Watu ambao wanakuwa wanapigana na polisi ni wenye wanakuanga wakienda kuiba, kuingia kwa supermarket, kwa duka za wenyewe, kuiba simu na vitu zingine, na hiyo ndio shida tunapata hapa. Kwa hivyo niulize vijana wetu watulie hivyo hivyo, na wakitulia tutakuwa salama, kwa sababu kazi yetu ni usalama. Hau nĩ hega na ngwete na Gĩkũyũ njuge atĩrĩrĩ, nginya andũ arĩa marũĩrĩire wĩyathi a Kĩmathi, a Mau Mau, marĩ marĩhwo? Matirĩ marĩhwo nginya mũthenya wa ũmũthĩ. He mwana wa Kĩmathi ũrahaicĩte harĩa taũni akiuga marĩhwo. Arĩa methaga mĩgũnda na indo iria ingĩ ciothe nginya ũmũthĩ matirĩ marĩhwo, na maugaga nĩ bũrũri ũyũ mararũĩra. Njũrie anake aitũ a Gatundu North, ndikuga ũhoro wa andũ acio angĩ a kũu kũngĩ, ngugaga gũkũ gwitũ, metĩkĩre mũthenya ũcio wa maandamano, ikara nja wa maandamano, wenda kuandamana thiĩ mũthenya wa Friday kana mũthenya ũngĩ, tondũ tũragũbatara wĩ muoyo na wĩ sawa. Na arĩa marabanga maandamano matigĩrĩre atĩ ciana ciao onacio ciĩ thĩinĩ wa maandamano, tiga gũtũma ciana ciene ithiĩ ikahũrane kũrĩa taũni. Hiyo ni sawa sawa. Bas, so tumemaliza, tugeithio rĩu nĩ Kogi. Kogi acoke atwĩtĩre rĩu Mama Simba. Ũrĩrai Kogi nĩ aragũrire mũbuto wa hoiti. Aya, tũhũrĩre mheshimiwa rũhĩ rwega. Andũ a gũkũ tũgeithanie irĩra-inĩ, mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe pande hii. Angĩkorwo he handũ hikarĩte hena mũthuri mũhe high five, mwĩre happy belated Father's Day. Mũgeithie rĩngĩ mwĩre happy Father's Day. Arĩa tũtarĩ twacemania nayo nĩ mũthenya wa mbere, njĩtagwo Kogi, na nĩ ngũcokia ngatho nĩ tondũ wa mheshimiwa gũkorwo hĩndĩ ciothe agĩtwĩta hĩndĩ ĩrĩa na ũhoro wa maendeleo. Na ithuĩ andũ aitũ ti wega tũkauga mũndũ eka wega tũkamwĩra nĩ eka wega. Mheshimiwa nĩ ekĩte wega, na ithuĩ ndacoketie akauga ngemi ciumaga na mũciĩ, na ithuĩ gũkũ tikuo kwao. Nĩ mũkareha wega na wega, nĩ mũkamũnyitĩrĩra, Nĩ mũgoka hĩndĩ ĩyo amũbatara mũmũhũrĩre kura atuĩke wa tuta. Ta nyoniai ũguo korwo mwĩ nama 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 nama. Rĩu ndĩrenda tũmwangucĩre ndagwĩta kaũndũ mũkahũra karũheni sawa sawa. Thengio mheshimiwa nĩ gũtũrehera igoti. Thengio mheshimiwa nĩ ũndũ wa Huduma Center. Thengio mheshimiwa nĩ ũndũ wa Kururia Road. Thengio nĩ ũndũ wa barabara ya Gacege Kahata. Thengio nĩ ũndũ wa thukuru ĩno. Thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe ũbangĩte na tũmũhũrĩre makobi mega. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ niĩ ndagĩka yakwa nĩ ĩmwe. Ndikwenda gũkĩria tondũ ndĩraigua no muone andũ angĩ moka na hau nĩ maramenya he kaũndũ ke haha. Na mũkuona Mama Simba haha na kũrũria mũkamenya maũndũ mothe nĩ mekũ atĩa. Ĩndĩ maũndũ matigũbangĩka. Na nĩkĩo njũkire na ithuĩ twĩna kũrũria tũrĩkorwo tũrĩ a mũico haha nĩgetha tũtigĩrĩre andũ othe nĩ makena na maũndũ maikare wega. Rĩu rĩrĩa njũkire gũkũ niĩ njũkire o kũhoya ndũgũ. Ndoka twaranĩrie na tũmenyane. Nĩ njũkĩte ti rita rĩa mbere kana rĩa kerĩ. Tũkaranĩria na ngamwenderia kĩoneki. Gũtirĩ kĩndũ gĩa bata kĩrĩa kĩigananagia mwana wa mũthĩni wa gĩtonga umĩte nyũmba ya ndoro kana ya ihiga tiga gĩthomo. Na gĩthomo kĩhetwo mwana o wothe nĩ gĩtũmaga agĩe na ngathĩ ya kwambata agatuĩka kĩndũ ararĩ handũ hatarĩ. Nĩguo kana tiguo? Rĩrĩa gĩthomo ta gĩkĩ twareherwo cukuru nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũrĩ andũ a gũkorwo magĩkenerera nĩ tondũ ũndũ ta ũyũ nĩ ũngĩrekirwo kũndũ kũngĩ kana tiguo? Na mheshimiwa acokete akamĩrehe o gũkũ mũtitũ-inĩ kũrĩa mumĩte na nĩ tondũ wa ũndũ ũcio tũmũhũrĩre makobi mangĩ mega. Wa mũico ngĩikara thĩ andũ a gũkũ gwitũ nĩ haha Gatũndũ South koguo tũriganĩtie haha ingĩgera haha ngũtuĩkania ngũthiĩ gwitũ na tũkoragwo na kura imwe nyingĩ mũno na kura citũ ciothe iria tũkoragwo nacio kuma 2013 hĩndĩ ĩrĩa twagire thirikari cia matũra cia gũthura governor, senator na women rep twĩna kura nyingĩ ũguo tũtirĩ twathura governor tũtirĩ twathura senator kana women rep umĩte mwena ũyũ. Na ndamũrora ũrĩa mũikarĩte thĩ haha mwĩna mheshimiwa mwega ũrathiĩ ũkamũtetera mwĩna ũtongoria mwega inyuĩ andũ a Gatũndũ North nĩ mũrabatara senator mwega nĩ mũrabatara senator ũroneka senator ũrĩnyitanagĩra na inyuĩ na ndarora na ndathima ndeka mathabu makwa mothe senator ũcio nĩ senator Kogi mwĩhũrĩre irũhi. Ndoka ndĩmwĩnyihĩirie tu ndĩmwĩre tondũ nĩ gũgũka andũ aingĩ na nĩ megũka na mamwĩre maũndũ maingĩ mũkĩmarora na maitho ma tha inyuĩ mũkandora na ritho rĩa kĩmenyano mũkahe kĩmenyano tondũ wa gũka na kũnyitanĩra na inyuĩ mũgetĩkĩra mamũhe kura. Ndamũtandũkĩra na ndamũthaitha tondũ inyuĩ mũheanaga wĩra mũngĩkandua seneta wanyu mũngĩgatũma nduĩke seneta wa kaunti ĩno na manama mathĩna manyu mothe ndĩ ta seneta gũtirĩ mwanake ũkanyitwo hatarĩ gĩtũmi agĩte mũteteri gũtirĩ mawĩra ma yuthi marĩa marabatara gũkorwo makĩheo ngera Mama Simba tũkwambĩrĩria na North nĩ matwĩtĩkire twamakora na nga ndahĩtia nĩ kũmũhoya wĩra na ithuĩ tinyuĩ mũheanaga wĩra wa mũico biũ na ndamũhoya tondũ inyuĩ mwĩna ciana cia anake na cia airĩtu na kũrĩa mũmere nĩ tũnogete nĩ gũthika anake anini na airĩtu nĩ ũndũ wa maandamano mũmere matige kumĩra tondũ mũndũ wothe warĩ mũciĩ ndacemanirie na Mũsimba tũgĩthiĩ maandamano okorwo andũ no nginya mathiĩ arĩa maramũtongoria mũthi maandamano mũmere maige ciana ciao mbere tũthianie nacio ciĩ hau onao moke tũandamane nao no matigatwĩra tumĩre bara ciana ciao cikũrĩa ikĩrĩa bacon na sausage citũ igathiĩ gũkuĩra kũrĩa bara tũmere nĩ twarega na tũtikũraga kana tũthike cioneki cia andũ aitũ hĩndĩ ĩngĩ nĩ tondũ wa maandamano. Hau nĩ hega nĩ mũgũtũhoera nĩ mũgũthiĩ na mbere gũtũhoera kwĩ mwathani na ndamwendithĩria Ngai wa muoyo mwĩke maũndũ mega mwendwo nĩ mbeca na mwendwo nĩ andũ arĩa othe a wendi mwega. Hangĩkagĩa na ũndũ kana kĩũndũ kĩa ũrĩa mũũru oke gatagatĩ-inĩ kanyu mũkagĩa na ũgĩ mũtikanahĩtithanio na andũ arĩa mamwendete arĩa mamũbangagĩra ũru marothira mbere ya ũru wanyu na nĩ tondũ wa ũndũ ũcio mũngĩkandua seneta wanyu ona inyuĩ mũgathiĩ matu-inĩ direct. Ngai wa muoyo amũrathime. Maigua nĩ maigua mwĩrwo mũgathiĩ matu-inĩ direct. Rĩu thĩna wa Kogi nĩ ũmwe aya nĩ kũrũa kana nĩ gũthaka Kai maandamano mambia Aya, wazazi wazazi ya Kogi nĩ muona ũrĩa atherete na Kogi atarũgamĩte ndarekĩraga tũmĩbuto twa white no ndũngĩkĩra mũbuto wa white ũtige kitchen itũ ĩtarĩ na irio kana nĩ atĩa na mũthenya ũmwe nĩ ciringi 10,000 irio mũthenya ũmwe nĩ ngiri cigana na Kogi ararũgama seneta na kura nĩ tũkamũhe kura githĩ ti free githĩ ndarakĩhe nake ahetwo na aya atĩ gwatuĩka mũthenya ũmwe nĩ mbia cigana mũtarakĩaria nĩ mbia cigana na iria ciana ici ciĩkĩtwo ya kũgĩa na thukuru mwerũ uga ĩmwe uga ya kerĩ uga ya gatatũ uga ya kana thikũ 5 ciringi 50,000. Githĩ ndageria nĩ ageria nĩ mũkamũririkana okay no ingĩ thank you very much nĩ ndarĩkia rĩu nĩ nda Aya, rĩu ndĩrenda twarĩrio nĩ Mama Simba na taranio nĩ Mama Simba. Mama Simba tũgeithio nĩ mwarimũ hena itangatho ĩnarĩo. Thank you. Bwana asifiwe. Njĩtagwo wa Kinene na nĩ head teacher wa the newest school in town. Hey, simunipigie makofi. Thank you muno muheshimiwa nĩ tondũ wa gũtwakĩra cukuru ĩno tondũ nĩ kwanagia aingĩ na matirĩ meciria marĩkũ meciria maya njuge ageni arĩa mokĩte na Archbishop witũ thank you muno nĩ gũtũona na gũka gwĩtĩkĩra gũtwĩkĩra igongona na aheshimiwa acio angĩ othe na aciari. Ũndũ ũmwe ngwenda kuga na ndikwendaga gũthiĩ na kiugo kĩu, ngwendaga kuga mĩaka ĩrĩa yothe tũthomithĩtie mwarimũ ndarĩ ũiru wa mwana. Ti mwarimũ ndarĩ ũiru wa kĩ? Ndarĩ ũiru wa mwana tondũ nĩ twendaga ciana cione wega na nĩkĩo tũra support muheshimiwa nĩgetha ahote gũtũ support. Mama Simba, Mama Simba, we are behind you tondũ tũrenda gwĩtĩkia mũtumia. Hey, mũtumia no akĩime ciana irio, mũtumia ndangĩima ciana irio na nĩ njũĩ nĩ tũkũhũna. Ũsupportĩtwo nĩ jeshi yothe wĩnayo, we are behind you nĩgetha gĩthomo gitũ kĩone wega na gĩthiĩ wega. Ngwendaga kũ request arutani tũassemble ciana na harĩa nĩgetha tũmahe rũtha nĩgetha ndeto cia andũ agima cikĩario. Ciana ikorwo cithiĩte toro. Koguo teachers tũassemble ciana na harĩa nĩgetha tũke tũciarĩrie tũcihe rũtha cinũke tũkĩmethera irio makorwo matarĩ hakuhĩ tũgĩetha kĩ tũgĩetha irio. Mheshimiwa, I'm behind you. You know that. I'm behind you. I've taken from Madam Jomo. Madam Jomo, thank you so much. Tondũ nĩ wa setete a good president. Thank you, may God bless you. Tuko pamoja, tutaendelea kusaidiana. Bas, wanafunzi wote, ulirai mwalimu ukaruhe kamwe. Wanafunzi wote, twende na hapo karibu na staff room. Na muthie kahora, thukuru nĩ yanyu. Na nĩ njerũ. Bas, rĩu nĩ Mama Simba ndĩrenda gwĩta. Mama Simba ĩ? Mama Simba. No tondũ nĩndĩramenya nĩkĩ kĩratũma mũndore ũru. Nĩndĩramenya nĩkĩ. Ndĩmwĩre nĩkĩ? Mũrandora ũru nĩ ũndũ wa barabara ya kuma Thika gũthiĩ Kamwangi gũthiĩ Gakoe gũthiĩ Magumu. Tondũ ti ndĩku. Ĩkinyĩte barigitũ. Ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, mũcaina ũrĩa ũrarĩ na haha rĩ, rĩrĩa twarĩ haha rĩ, nĩ twamũingatire. Mũtikĩũrĩe rĩu nĩ kũingata mũcaina. Twamũingata rĩu tũrarehire mũ Japan. Etagwo H Yang. H H Yang. Na H Yang mũthenya wa ũmũthĩ arĩa mona maturera makĩambata. Nĩ ambatia indo ciake cia gũthondeka bara. Nayo station ya gũthondeka bara ĩno ĩrathondekirwo handũ hetagwo Kĩraca. Nĩ mwanyita? Na andũ nĩ njũĩ nĩ mamĩonete. Hau niho andu mariraraga. Marara irambiriria hegwitagwo Barigito yuke yukite uguo guku mweri wa 10 birthday yakwa ya gukinyia miaka 40 mweri 3 haha tugoka nara na bara ĩno nĩ ndamwĩrĩra na ndirĩ ndamwĩrĩra kĩndũ ona kĩmwe nginya thukuru ĩno ngaga gwaka. Bara ĩno nĩ kũrĩka nginya magumu. Tũrarĩ na Mama Simba kwa minister na gwa PS na tũratigĩrĩra atĩ mũndũ ũcio nĩ mũrĩhe na rĩu bara ĩno nĩ kũrĩka. Acio angĩ marandora ũru nĩ andũ a kũrĩa gũgwĩtwo Kahata, Gacege, Mwĩmuto, nake ũcio nĩ acokete bara-inĩ no nayo nĩ ĩrathondekwo. Ĩyo ĩngĩ ĩrekĩrwo rami nĩ barabara ĩtagwo Kũrũria Road kuma harĩa Gatũkũyũ gũthiĩ Makwa, Ng'ethũ gũkinya harĩa Igamba. He bara ĩngĩ yakirwo ĩgĩakwo ũru ya kuma Gatũkũyũ gũthiĩ Kairi gũthiĩ Matara, nayo nĩ ĩgũcokerwo ĩcoke ĩkinye harĩa Matara nĩgetha andũ aitũ mahote kũgerera. College ya Mam Technical ĩrambĩrĩria mweri 2 wa 7 yakuo na mĩeri 6 ũguo Januari tũgakorwo na college itũ harĩa Mang'u. Na ngĩrĩkia mwĩrĩtu ũranjĩra niko na shairi. Nipe moja. Nikupe moja. Haya. Amchambo, niko na shairi. Papa katana Italia, mtoto wake Bwana atendeni. Nashukuru Mungu akubariki, watoto wataje shukuru wakuje shairi. Sehemu hii taraja 220 ha Keuchende tayari kuwakaribia shairi. Mene manda makanikeni, mene manda makanikeni, achaneni. Yes, sawa. Asanteni. Haya, bwana mimi napenda. Anawe. Ore yo tu ĩrageria. Kana ga special akimenya kuga shairi ri igatiageria mbore iruhi rwega nigetha akene na nĩngũmũhe kĩheo nĩguo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ agatũhe ahe 2,000 hau. Mamu wao mzazi ako wapi? Nyina wa Virginia Vitutu ĩni oka akĩrĩraga u arenda kuga shairi no ũkĩgirie mwana. Nengere wewe kana mama? Niĩ. Hata wewe. Si wewe moja na mama moja? Asante. Unaitwa nani? Naitwa Alice Nyaboke. Alice Nyaboke. Nyaboke. Unakwanga wapi? Hapa Turaini Kebchoini. Okay. Sawa, muhurire irũrĩrĩ wega. Ndivyo. Ndĩmwĩrie maandamano nĩ mambĩtie. Nĩ President Ruto arathire kwaria aikarĩte haha. Haroka mũndũ na aramũnyita ha. Rĩu naniĩ noguo ngũnyite no thiri no kũruta kĩndũ. Maũndũ magakorwo me sawa. Harĩria rũhĩ rwaku rĩu. Twarĩrio nĩ Mama Simba no kũrĩa irio arĩa mekwenda kũrĩa na kwĩ angĩ marenda gũthiĩ kũrĩa magĩotaga mwaki kana atĩa, na kwĩ angĩ matekwenda gũikara mũno nĩ ũndũ wa gũkama na ngũ na mahuti na maũndũ macio mangĩ. Hau nĩ hega. Na ndĩrenda Mama Simba atware riboti Nairobi. Nairobi rĩrĩa njĩrĩga haha nĩ ndamũhoire rũtha. Ongeza hiyo volume. Nĩ ndamũhoire rũtha ngĩmũria na gĩtĩo mũhe rũtha tondũ nĩ inyuĩ mwaheire mĩtĩ. Ngĩmwĩra mwĩtĩkĩre ndute wĩra na thirikari. Nĩ inyuĩ mwanjĩrire ũguo? Rĩu ndĩrenda mũhe rũtha o rĩngĩ thiĩ na mbere gũikara thirikari-inĩ Nigetha ahote gukinyia bara ĩno haha magumu. Nĩ mũkũhe rũtha rũu? Nĩ igana mahe rũtha rũu? Nĩ mwahe rũtha rũu? Njikare thirikari-inĩ kĩharĩrie rũhĩ rwaku rĩu wega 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 wega. Ĩkĩra karwĩmbo karĩa tũinaga ka Idi. Nĩ karĩkũ? Nĩ ũnjĩkĩte wega. Karĩkũ? Wa mũtherũ? Jambi. Eha dada Sara. Dada Sara ndũyũke. Harĩa gacũmbĩrĩ. Rĩu nĩ rwa Kamwangi. Haya. Ũkĩrai tũine rĩu tũgandũke. DJ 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 boss hanini. Ĩtũtigandire nĩ heho. Mũtikĩrũgame tũine nĩgetha tuweka Mama Simba. Na atumia no nyende angĩũka mũine ngũria mwĩhũthagia nĩkĩ atumia na mũrĩ andũ a bata ĩtiguo nĩgetha atuĩke gavana witũ tũmuonie na ithuĩ nĩtũrenda atuĩke gavana. Aya ona anga tũngĩina rũĩ ĩtiguo ũka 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 tũine rwa atumia. Ũka ũkai ũkai tũine rũĩ. Mama Simba rĩ ũmũthĩ Mama Simba ũmũthĩ agwĩtwo nĩ atumia githĩ ti wega? Ũguo twarĩkia kũmũrehe wa Faith ũmũ welcome na kĩrĩa ũkũmũreheire nĩguo mũnengerere hau. Ĩ ti wega? Wimbo. Aya, sohora makofi huo. Moyo iwambara, ondonde na wira wa uria uroaga. Yafangeta kukia e. Etondo endo senzagia. Tuthi. Aha. Ni bara nena. Koyane. DJ. Aya. We welcome our incoming governor. Eni goro ni jae. Yetana ina mwike. Thank you. Nimera wa mana ne ukoragwo na umithio ana kũrongoria ruo rũmũtindĩkĩte acemania na Eli ũthĩnjĩri ũkĩingata thĩna wĩthiĩra ĩkinyũkio kenete Ngai wa Isiraeli arokũrorera thĩna waku ĩwĩthiĩre ĩkinyũkio kenete Ngai wa Isiraeli arokũrorera thĩna waku karũrigi wĩnako no gũthimagĩra irathimo ndũngĩthiĩ mũno ithũĩro nĩgũkunderu wetũirio no twairia rĩmwe rũciũ gũtirĩ na mwĩhoka Ngai ũrĩa ũrongoragia rauga thĩna ũcio ũkinye mũico wĩthiĩre ũkinyũkio Ngai wa Isiraeli no kũrorera thĩna waku ũkinyũkio kenete Ngai wa Isiraeli no kũrorera thĩna waku. Murega inyuothe. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Margaret wa Macharia. Nĩ ngũtambũra Archbishop wetu, nĩ ngũtambũra mũmbunge witũ ũrĩa twendete mũno makĩria, nĩ ngũtambũra DCC witũ Manda, na nĩ ngũtambũra arĩ othe andũ othe mokĩte igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ ndirakena twĩna Mama Simba thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, na ngakena tondũ nĩ mũtumia. Harĩ ũndũ ũmwe mũtumia ũyũ arekire, aragegia ngoro cia atumia, nĩ tondũ ithuĩ atumia nĩ ithuĩ tũkuaga mwana, na nĩ ithuĩ tũĩ ruo rwa gũkua mwana na nda, atĩ mũtumia agakua mweri wa mbere, agakua wa kerĩ, ona wetano, wetandatũ, wa kenda harĩa ahũmagĩra biũ, mũtumia akaumagara, na rĩrĩa araumagarire arathiĩ thibitarĩ, aratuĩka wa kũhea mwana, arahingĩrĩrio kũu. O rĩrĩa moĩ ruo rwa rĩrĩa mũtumia ahetwo mwana ũrĩa akoragwo na mathĩna, araigwo kũndũ kũu, aratũra kũndũ kũu, ciana imwe iramera magego i kũndũ kũu. Mama Simba, nĩ ũtwĩkĩire ũndũ mwega, nĩ ũkenetie ngoro citũ, nĩ ũtũnyitĩrĩire, ũkaigua tũkenete. Ĩĩ nĩ tũkũrathima nĩ tondũ wa ũndũ ũcio wĩkĩte. Ngai arokũririkanĩra ibataro rĩaku. He mwana ũngĩ ũrahingĩrĩrio gatũndũ, no tũrakuonire twĩ nawe. Ithuĩ akina mama tuko nyuma ya Mama Simba, mtuonyeshe Mama Simba tuko naye. Mũtumia ũyũ nĩ wa kĩrĩko, he handũ tũracerire nake tũtiroyaine, aranjĩra rũciũ thaa 7 kũrĩ mũthenya wa Monday ũkanjeterera exactly thaa 7 nĩ ndamuonire. Mama Simba wĩ kĩrĩko, wĩ mwaminifu, nĩ twagũtĩĩa. Karibu sana kĩhunjio-inĩ, na tondũ twagũtegera nĩ tondũ wĩ mũtumia na ndũkaga ũguo, ona ithuĩ tũkwa ndũkumagara ũguo. Ĩĩ nĩ twagũtegera, nĩkĩo twakũnengera. Kĩondo kĩu kĩngĩ nĩ kĩa MP witũ, wĩra ũyũ wothe mũrona nĩ ni chair wa cukuru wa kĩhunjio-inĩ. Wĩra ũcio wothe mũrona gũtirĩ mũciari ũrutĩte ciringi ona ĩmwe. Ũndũ ũyũ nĩ wa gũkenera Ngai. Tũrutĩirwo wĩra ũyũ wothe nĩ mũmbunge witũ Elijah Njore Kũrũria. Arutĩte wĩra ũcio wothe, aciari tũhorerete, ona chair ahorerete, ona head teacher ahorerete. Ithuĩ tũretagwo Kamwangi, tũkerwo cainai haha, maũndũ mothe nĩ mega me raini. Mũmbunge witũ twĩ nawe, ithuĩ tũraigua nĩ tutamu, marage marage, ithuĩ twĩ tutamu. Gũtirĩ mũciari ũmwe wetĩtio mũgũnda agũre. Mũgũnda tũretheirwo thirikari-inĩ, makĩo tũtigwoka mũtitũ, tũroka mũtitũ. Cukuru ĩno itũ nĩ njega, arimũ aitũ nĩ ega, nĩ arimũ metĩkagĩra kũruta wĩra. Makĩrathi mwarimũ akoragwo thaa 1, ciana irathoma o toguo mũmbunge witũ atwĩra atĩ brother yake ĩ Mang'u, he mwana witũ ũretĩtwo State House Girls. Koguo bodi yakwa nĩ njega, ndĩrĩ ngarari, arimũ matirĩ ngarari, nĩ andũ ega. Twambagĩrĩria na Ngai mwaka, na ndagĩka mũico wa mwaka tũgeta atungatĩri, ciana citũ ikahoerwo na igathiĩ na mbere. Ngai amwĩke wega. Karibu sana Mama Simba, tumekukaribisha. Karibu sana. Asante, tupigie hawa mama makofi. Asante sana. Asante sana mami. Thank you. Asante. Haya, konge. Haya. Ka. Asante sana wamama, tupigieni hawa mama makofi. Asanteni sana wamama. Haya, nĩnjũĩ nĩtũikarĩte kahinda karaihu, lakini sisi wote jeshi namuona hapo, oza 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 oza. Asante sana aciari, tũcokanĩrĩrie moko ũrĩa tweragwo nĩ arimũ twĩ cukuru. Haya, rekei tũhiũhie moko, tũhiũhie moko. Tũhiũhie moko, tũhiũhie moko, tũhiũhie moko, tũhiũhie moko. Bado matikinyĩte harĩa ndĩrenda. Tũhiũhie tuangusha, twĩrĩngĩ rĩngĩ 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 tuangusha, ya gatatũ rĩngĩ rĩngĩ tuangusha. Macio nĩ ma Njoroge wa Kũrũria. Nĩageretie kana ndageretie? Ona mũigua heho, ĩndageretie, ĩndageretie. Haya, ingine moja ndio tumwangushie, ingine moja ndio tumwangushie, tumwangushie. Asante sana Mheshimiwa Njoroge wa Kũrũria, asante sana. Ma aciari, reke njĩtĩkĩrie nyambe njarĩrĩrie Njoroge ndagĩka ĩmwe nĩguo. Noĩ andũ matimenyaga bata wa mũndũ rĩrĩa eho, but what Njoroge Kũrũria has done, atĩ wa mbere gũtirĩ gwakwo thukuru yuraga ĩkĩaga mũtitũ, akoya mũgũnda tũkaheo mũtitũ, akahoya thirikari nene akaheo mũtitũ. Makĩria ya mothe aciari mũtetĩtio nginya ndururu ona ĩmwe. Njoroge wa Kũrũria akaka irathi 15. Njoroge wa Kũrũria akarega kũrũgamĩra hau, arathi arathondeka administration block. Ũngĩthiĩ kũrĩa office ya mũndũ wĩtagwo headmistress, ma ona office yakwa ndĩhiana ũguo, nĩ ũrĩa ĩthaka, mũhũrĩrei makobi. Agacoka aratũthondekera kitchen ya kĩmataifa, na tondũ nĩndaigua ciana citũ na nĩ ciĩ gũkũ na no nginya cirĩrĩaga, ndaiga ciana icio citũ nyambe ndĩmahe ona niĩ 100,000 nĩgetha mũtikagũre. Hau nĩ hega. Atumia mwĩkuo, atumia mwĩkuo, atumia mwĩkuo. Na nĩ mũramenya mama Simba ndokaga moko matheri. Wamama power, wamama power. No mũthĩ ũrĩa ndĩrona Njoroge witũ, nĩ menyerete Hamuhesh, nĩ menyerete rĩrĩa tũroka harĩa Kamwangi tũgakora andũ 6,000. Ũrĩa twakora andũ a gũkũ, tondũ gũkũ nĩ mũtitũ gũkũ kwanyu, na ndirĩ ndamenya wimĩte mũtitũ-inĩ, kumbe nĩkĩo ũkorwo ũhiana ũguo. Tondũ mheshimiwa ũrĩa ndĩrarora ndĩrona gũkũ matingĩhĩte tarĩ arĩa tũrahe nao kũrĩa Kamwangi. Andũ aya tũkũmarora wega makĩinũka mamenye nĩ tũcerire. Halo, halo, nĩ kuonania ũmũthĩ to mũhuko wa mama Simba ona kĩbeti no kĩri, nĩ tũraiguana atĩ ona kĩbeti no kĩ, atĩ gĩũkũ kĩbeti mũkĩinũka mũkũinũka mũroretwo wega na nginya mbeca mũhuko cigũkorwo ciĩ sa. Hau nĩ hega, hau nĩ hega, hau nĩ tũraiguana. Iyo iko sawa kabisa. Nĩ kuonania mũthenya wa ũmũthĩ nĩ nini tarĩki ĩna nĩ hĩndĩ maũndũ maragĩra. Wamama para, vijana vijana nĩtũrania atĩ mũthenya wa ũmũthĩ ũkĩinũka tũkũinũka maũndũ makĩ, maũndũ mesa nĩguo. Kwa hivyo asante sana wamama wa kanisa. Ndona bishop witũ nĩ aima haha mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩrenda kũmwĩra we will not let you down, na ndĩrenda kuga mũthenya wa ũmũthĩ ndũgamĩte haha na njũkĩte na mheshimiwa witũ Kũrũria, handũ harĩa hothe hena maendeleo. Nĩtũraiguana? Ithuĩ tũthiaga kũhũra siasa, siasa nĩ cia next. Maendeleo tũkire gũkũ nĩ ũndũ wa maendeleo na nĩ gũgũkorwo na maendeleo mega. Asante sana. Ningetaka hata niseme tu kwa Kiswahili kidogo. Naambia wamama na watu wetu haswa wa Kiambu County, tafadhalini wachani na wale watu wanafanya chocha siku ya Thursday ati muandamane. Sisi tunataka amani, sisi tunataka maendeleo, si ndio hivyo? Sisi tunataka nini? Sisi tunataka nini? Sisi hatutaki watoto wetu waage. Sisi hatutaki watu wamwage damu. Tumekataa damu simwagike Kenya. Na damu isamwagika tena. Sawa si sawa? Sisi tumekataa, tunaambia watu wawe wa amani ndio tuweze kusonga mbele tukiwa pamoja. Ya pili ningetaka kusema ndĩrarĩ haha mũthenya ũngĩ na asante sana tũrarĩ handũ hetagwo Ndiko tũkĩhingũra maĩ na tũrarĩ mũthenya ũngĩ na mheshimiwa Kũrũria tũkĩhingĩra kitchen ĩngĩ. Mũthiĩ na mbere kũhoera Kũrũria kwĩ Ngai nĩgetha akamũheaga akamũheaga kĩ? Akamũheaga favor. Na niĩ atumia niĩ ndĩraigire njikarĩte ndĩ mama Simba ndigũ complain mũthenya ũngĩ. Rĩu ndĩraigire ndĩikie kĩwanja handũ ha gũ complain ngarehe solution. Nĩtũraiguana? Na nĩkĩo mũranyonire mũthenya wa last week wa kana rĩrĩa ndĩraiguire he atumia matũrĩte maikarĩte thibitarĩ mĩeri ĩna na nĩ maheirwo ciana nĩ kwaga mbeca cia thibitarĩ. Nĩkĩo ndĩraingĩrire kũndũ gwĩtagwo Rũirũ, ndĩrathiĩ ndĩraima na atumia acio othe na ndĩraima mainũke tondũ mũtumia ndagĩrĩire kũhingĩrĩrio thibitarĩ. Wamama tũraiguana? Aciari inyuĩ, especially inyuĩ aciari atumia, nĩ njũĩ nĩ inyuĩ mũheagwo ciana, nĩ mũkaga tiguo? Ta njĩra ũgĩthiĩte ũkagĩa mwana ũgaikara wiki ya mbere, mweri wa mbere, mweri wa kerĩ, mweri nginya mwana akanjia kũrĩa irio iria twĩtaga solid food, irio nyũmũ, tondũ ke hakuhĩ nginya kũgĩa magego. Ndĩraikara thĩ ndĩraiga atĩrĩrĩ, enough is, ndĩraigire enough is, ndĩraingĩra kuo, ndĩrathiĩ ndĩraiga ndikuma haha. Atumia acio 24 matarekererio mainũke macoke kwĩ bamĩrĩ yao. Ta reke ndĩmwĩre atumia what really happened. Mũtumia ũrĩa ũmwe wanginyĩire no toguo mũnyonaga tũgĩũka na mheshimiwa Kũrũria. Mũtumia ũrĩa wahũrĩire thimũ anjĩrire atĩrĩrĩ nĩgetha mũthikĩrie kĩũndũ kĩu gĩtiarĩ kĩega. Anjĩrire niĩ ndĩ thibitarĩ ya Rũirũ na njikarĩte mĩeri 3.5. Ona kĩrĩa kĩrĩ kĩnene mũno kĩrĩa ndĩraigua ngoro yakwa ĩhinyĩrĩkĩirie ndĩ mũtumia nĩ atĩ ndĩ gũkũ ndĩ mami wa ciana ingĩ igĩrĩ ciĩ mũciĩ, kairĩtu ka mĩaka 10 na kangĩ ka mĩaka 5. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩrarĩ gũkũ thibitarĩ ndĩrareheirwo kairĩtu gakwa ka mĩaka 10 kanyitĩirwo kũrĩa mũciĩ tondũ gũtirĩ mũndũ wa kũrora mwana ciana irĩkũ. Niĩ ndĩ ta mũciari wa mũtumia ndĩraiga enough is, ngĩingĩra kũndũ kũu ngĩmera ndikuma gũkũ nginya mũrekererie atumia arĩa othe me thibitarĩ ĩrĩkũ. Na ndĩrenda kuga ndũgamĩte gũkũ kwanyu mũthenya wa ũmũthĩ, even next time mwaigua he handũ atumia mahingĩrĩirio, niĩ gũtirĩ kũndũ itagũthiĩ ũtukũ na mũthenya, ikiwa mbaya ikae ikiwa mbaya mbaya mbaya. Akorwo nĩ gũkũ Gatũndũ North, akorwo nĩ kũrĩa Gatũndũ South, akorwo nĩ Thĩka, akorwo nĩ Rũirũ, akorwo nĩ kũndũ gwĩtagwo Tigoni, makorwo nĩ kũndũ gwĩtagwo Kiambu, wona mwaigua niambieni, mimi naingia huko na natoka nao wamama. Watu wa Gatũndũ North na ngĩrĩkĩrĩria ndĩrenda kũmwĩra mũthenya wa ũmũthĩ thank you very much nĩ ũrĩa tũcerire icera itũra rĩrĩ na nĩ ũrĩa mwatũnyita na ũtugi mwega. Asanteni sana. Ngai wa mwa mũrathime na amwĩkĩre maũndũ mega. Ngai wa mwa akũmũrathima na mũkiumagara na mũgĩcoka na mũtikanage na ũthiũ wa Ngai aratũraga amũrorete. Nĩ tũraiguana? Najua hapa kulikuwa na nĩ kuma na athuri arĩa makinyĩtie mĩaka 70 mwĩha. Athuri a mĩaka 70 nĩ moka haha baba witũ kidogo. Athuri a mĩaka 70 ndaiga mĩaka 70. Athuri a mĩaka igana 70. Wamenya umefikisha 70 years. Eni. Athuri a makinyĩtie 70 years. Athuri a makinyĩtie 70 years. Karibuni wale wamefikisha 70 years. Ni acio makinyĩtie 70 years. Acio nĩ wake nĩ wake. Haya haya nyongerera 65. Okay, 65. Eta Cashman. Haya nyongerera rĩu 60. Meha 60. Nĩ ũguo rĩu nĩ aya. A master. Haya, tendega. Okay. Andũ a Gatũndũ North, thank you nĩ ũrĩa mũrũgamĩrĩire. Mũmenye mũtumia kuga nĩ arenda gĩtĩ kĩa gavana ti ũndũ raithi, nĩ mahoya ma Jeho. Na tũraigire gavana wa mbere William Kavogo was a man, wa kerĩ Ferdinand Waititu was a man, wa gatatũ Nyoro was a man, ũrĩa wĩkuo is a man. Raundi hii tũraiga 2027 gavana ni mama. Halo halo vijana athuri geithĩkai na gĩtĩo kĩanyu. Andũ meragwo thayũ, athuri thayũ. Asante sana athuri aya mokĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Ira kũrarĩ Happy Father's Day, nĩ ndĩratugire dadi aitũ. Ũmũthĩ ndaigana guo ndĩrenda gũtuga athuri a gũkũ arĩa makinyĩtie mwaka ũcio, na tondũ ndaigua gũkũ heho nĩ cirĩ, o mũthuri ainũke na kamũrengeti gake nĩgetha aigue wega. Ĩtiguo? Aya twambĩrĩrie ũkanengerera dadi hau ũguo. Ehe, dadi ũcio ũngĩ. Aya, dadi ũcio ũngĩ. Aya, kama wapigwe picha kidogo. Aya, aya, asante sana. Upatie ingine. Mobi, no utanona ame haha. Aya, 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 asanteni. Dadi nĩngwendaga kuga kiugo kĩmwe mũtathiĩte nĩkĩo ngwendaga mũrĩ othe. Asante sana dadi. Nĩ thengio. Nĩ thengio. Nĩ thengio. Thengio. Aciari aitũ mũtikahota gũikara thĩ nĩgetha ndĩmwarĩrie kiugo kĩmwe. Aya. Dadi nĩwoine? Wĩnaguo? Aya, ke. Aya. Aya. Thank you very much. Ngwendaga kũmwĩra. Aya, asante sana. Ngwendaga nĩ ũguo. Ngwendaga kũmwĩra dadi aitũ nĩ tũmwendete and we respect you. Mũkamenyaga irathimo cianyu kũrĩ ithuĩ inamaanisha maneno mingi sana. Na tukirikania na mundu witagwo tukirikia andu aya angi makiuga mainuke aciari aitu, tondu aciari aitu nĩ irio atumia na jeshi nĩ tũkũmakuĩire kĩndũ. Inyuĩ mũrigie nĩgetha tũmũtuge ta baba aitũ. And happy Father's Day. Ngai wa mũrathime na amwĩke wega. Ngai wa mũrathime na amwĩke wega. Asante sana, asanteni sana. Ninafanya vizuri. Asanteni sana. Ngai wa mũrathime na amũke wega mũkiumagara thakame ya Jesu Kristo maigana na twacemanagia na gũkũ nja warĩkia kugĩra family yaku mahoya ũkera Ngai ahe mama Simba favor yake. Asanteni sana na Mungu ambariki. Thank you. Sawa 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 sawa. No nginya tutinie keki. Ugai ĩ. Nake mama Simba rĩu atũbange wega. Warĩkana na mama Simba na nĩ ũgakora ngwetereire. Nĩ mũranyita? Na mũtigetie andũ angĩ. Ũmũthĩ mwambe mũrĩe mũhũ. Eh? Andũ no gũka maroka? Ũguo tũrĩkangie. Aya no aya. Oh my God. Ngai mwathani. Aya, reke tũmbe tũtinie keki. Mama Simba. Mama Simba ngwĩraga ũkaga gũkũ gũkaihũra andũ rĩu nĩwona rĩu ningĩ nĩwaihũria kĩharo. Haya, keki keki keki. Haya mwalimu, ya mwalimu. Mwalimu oka. Madam DCC oka. Ndĩrenda tũtinie keki ĩno. Mũtinithia wa keki nĩ niĩ. Nĩ ũndũ wa mathaa tũtinĩrio keki ĩno. Mwalimu, Mama Simba rũgama haha. Koge rũgama haha. Eha mwanafunzi, mwanafunzi mawili. Kuja. Oh, nĩmainũkire? Atingĩaga ũmwe arĩa maregaga kũigua ta ũyũ. Ĩni rũgama. Ĩni. Haya tũtinie keki. Keki ĩno nĩ yakuga thukuru kĩhunjio-inĩ nĩ yahingũrwo mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ official launching of new Kĩhunjio-inĩ Primary School, na twatinia keki ĩyo in the name of the Father, the Son and the Holy. Hũrĩrai karũheni kamwe. Thank you very much. Na aciari nĩ megũtwo keki oro rĩu oro rĩu. Jeshi ya Kamwangi nĩ ndamuona, ũgitĩri nĩ ndĩramenya, ũgitĩri nĩ top. Githĩ tiguo? Nĩ andũ aigana mendete Mama Simba? Nĩ mwendete? Thank you mũno, thank you, thank you. Na Kogi no tũmwendete na nĩ ahoya kura gũkũ. Kura citiĩtagwo kura, ciĩtagwo mĩtĩ. Ũkĩraga andũ